Kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire gũkũ bũrũri-inĩ, thibitarĩ wa Kenyatta nĩ warũgamirie mĩhang'o ya gũcenjia higo, no rĩu nĩ wambĩrĩirie gũcokanĩrĩria andũ arĩa marĩ na thĩna ũcio, mũbango ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Tuonete andũ 600 a kuma kũndũ na kũndũ arĩa marokĩte mena donors ciao magĩciria no mekĩrwo higo. No thĩinĩ wa andũ acio othe tũikũrũkĩte tũgatigara na andũ 34 kana andũ 68 pairs, koguo nĩ andũ ta 34 pairs 34 arĩa mangĩkĩrĩka higo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa aingĩ meciragia no maheane higo, no maremwo nĩ kũheana higo nĩ ũndũ wa itũmi mwanya na mwanya, na gĩtũmi kĩmwe kĩnene gĩtũmaga andũ matikaneane higo nĩ one, gũkorwo mena mĩrimũ enyewe. Tũgĩthima tũkona mũndũ na mũrimũ wa cukari, ũrĩa ũngĩ na mũrimũ wa pressure, arĩa angĩ nĩ gũkorwo mena weight nyingĩ, arĩa angĩ magakorwo mĩaka yao ndĩkinyanĩire, na arĩa angĩ magakorwo bamĩrĩ ciao ciĩna mũrimũ wa. David Maina nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 60 na thĩna wake wa higo woimanire na wĩra watũmaga ambatie thakame na atekũmenya akĩrwara mũrimũ wa higo. Nĩ ndekorire nĩ ndarwara na ndimenye, na ngĩambĩrĩria gũturwo nĩ ciara cia moko itekũmenya nĩ kĩĩ. No rĩrĩa ndathire thibitarĩ thutha wa ihinda inene itekũmenya, ndameragia Panadol nĩ ũndũ wa kũigua ngĩrĩo nĩ mũtwe, kũnoga mwĩrĩ. Thutha wa ndagĩka nini ndainamĩrĩra hanini ngarĩo nĩ mahĩndĩ, na niĩ ngahanyũka nduka-inĩ ngagũra Panadol ngameria nĩ ũndũ wa kũnina ruo na kũrĩo nĩ mũtwe. Ndakĩkĩrwo higo mwaka wa 2011 rĩ, nĩ ndaikaraga wega, nĩ ndacokereire life yakwa ũrĩa yarĩ normal, ngĩcoka cukuru ngĩambĩrĩria gũthoma, ngĩigua ndĩ normal biũ, na kĩrĩa rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ tofauti nĩ atĩ no ndanyuaga ndawa tondũ wekĩrwo higo no nginya ũheo ndawa cia kũrehe immunity yaku thĩ, nĩgetha higo ĩrĩa ũrekĩrirwo tondũ nĩ foreign body ĩkahota kũ adapt na mwĩrĩ waku. Maina agĩcokerera mũbango wa gũthambio higo, karũgendo karĩa athiĩte mĩaka 5 o thikũ 4 harĩ kiumia. Na ndaikarire mĩaka 3 ngĩ-observe nĩgetha ndorwo kana no ciũkĩre, na ciarega gũkĩra gũtiarĩ na njĩra ĩngĩ tiga gwĩtĩkĩra kwambĩrĩria gũthambio higo, nĩyo ĩtagwo dialysis. Ndanjirie thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kenyatta na rĩu ndĩna ihinda rĩa mĩaka 2 ngĩthambio. Na in the due process kana tũgĩthiaga na mbere ũguo, gũthambio na macini ya dialysis kana gũthambio higo ti ũndũ mwega mũno, ĩkoragwo arĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria kwa ihinda. Ĩno ĩtagwo arterial venous fistula, AVRF. Ũguo ĩyo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ access, nĩ permanent access for dialysis. Koguo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ macini-inĩ rĩ, njĩkagĩrwo, njũkaga ngathecwo, ĩno nĩ arterial na ĩno nĩ venous. Nĩ kuga mũkiha wa artery ũtinagio ũkanyitithanio na vein, ũkagĩa na access ya gũtũmaga blood ĩ flow mwena ũmwe, na nĩyo ĩtũmaga thakame, dialysis nĩ gũthambio thakame, koguo ndathiĩ macini-inĩ rĩ, ngathecwo haha na haha, thakame ĩyo ĩmwe ĩkaima mwĩrĩ, ĩgathiĩ ĩno ĩna gĩko ĩkaima mwĩrĩ, ĩgathiĩ macini-inĩ ĩgathambio ĩgĩcokaga. That cycle for mathaa mau 4 rĩ, thakame nĩ ĩkoragwo ĩthambĩtio percentage nene. Aheirwo higo nĩ mwarĩ wa nyina, no thutha wa mĩaka ĩngĩ 4 thĩna ũcio ũkĩmũcokerera rĩngĩ, kuona higo yake na ya mwarĩ wa nyina itiaringanire. Mwaka ũcio wa 2015 nĩguo higo ĩyo ndahetwo nĩ my sister yatigire kũruta wĩra, ĩtagwo rejection, mwĩrĩ ũkamĩrega na ũkamĩhũra nĩ tondũ nĩ njugire nĩ foreign body, koguo hena maũndũ factors itũmaga ĩregwo. No ti kuga atĩ o mũndũ wothe akũhe no ĩregwo, nĩ hakoragwo na maũndũ mara facilitate, ta rĩngĩ angĩ nĩ kwaga kũnyua ndawa, angĩ nĩ kwaga maũndũ, hena maũndũ maingĩ ma facilitate mũno. Ta niĩ nĩ ndakorirwo na thĩna mĩaka ĩyo 4 ndarĩ na higo ĩyo, tondũ onokorwo my sister nĩ aheire higo, nĩ andindĩkaga mũno, ũkona nĩ ta atendaga gũkũhe higo, so it feels bad nginya wĩ mũrwaru ũkonaga ona kaba ũtangĩakĩtĩkĩrire ĩ, ũkue rĩmwe ĩ, handũ wa gũbuatwo nĩ maũndũ na nĩ waheirwo nĩ higo. Koguo ona andũ arĩa maraheana higo, it has to be someone wĩ willing gũkũhe higo na ategũtindaga agĩkũririkania. Koguo ina ihinda rĩa mwaka mũgima nĩ ũrendeka ta ngiri 600 ũkorwo wĩ nacio moko-inĩ. Na mbeca ici tondũ ndũrĩ nacio, rĩngĩ ũkaigua guoya ũkoria atĩrĩ, nĩ ndagĩthiĩ gwĩkwo, nĩ ndagĩthiĩ gwĩkwo transplant. Ndĩrutaga kũ mbeca cia ndawa? Tondũ thĩinĩ wa mwaka rĩ, mũndũ agĩkwo dialysis nĩ ta mirioni ĩmwe cost. Million poor Kenyans who will be enrolled in NHIF. This means that this 1 million poor households, families and family members of, will have access to many services, including the services that we are discussing here today, such as dialysis services. Niĩ ngakĩũria thirikari ĩgĩtĩkĩre gũtũhingũrĩra, nĩ ndaigua nĩ kwerwo ũhoro wa non-related donations, andũ arĩa matarĩ anyu mamũhe higo, na ndona nĩ ĩkũ work, onokorwo ĩyo ndĩkũ work, nĩ gũgũkorwo na ĩno ĩtagwo cadaver. Cadaver nĩ deceased organ donation, mũndũ mũndũ wĩ hakuhĩ ũkuhĩrĩirie gũkua aronekana ndegũtobora, andũ acio no organs ciao nĩ irutagwo igakorwo ci save ĩtwo bank-inĩ, thibitarĩ nĩ ĩrathondeka a bank for those organs, so nĩguo andũ acio organs icio cigatiga kũrĩra gũthikanĩrio na mũndũ ũcio, igatigwo igĩ save andũ arĩa mena thĩinĩ wa mĩrimũ no nĩ no mahote gũtobora mangĩhota gwĩka. Ona gũtuĩka ndĩkoragwo ĩ thabarĩ hũthũ gwĩtĩkĩra atĩ mũndũ nĩ agĩa na mũrimũ wa higo, gĩbarũa gĩũkaga kũritũhĩra rĩrĩa mũndũ athiĩ kwaranĩria na andũ ake. Na ona ningĩ gĩkaritũha mũno makĩria gwĩkinya atĩ nĩ ekũheo higo ĩno, na nĩkĩo andũ aya marathingata thirikari ĩhĩtũkie watho wa atĩ to nginya mũndũ akaheo nĩ andũ arĩa metainwo nao. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.